Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ ndĩrakwĩra nĩtũragarũrĩire rĩu tũrĩambaga gũkorwo na ndereti thutha wa ndereti tũgacoka tugakorwo na mũini witũ mũthĩ nĩtũrerirwo nĩtũgũcoka tuinĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karisa Wamaguta nĩgũkonire hau mbere na nĩgũcoka acoke no ithaa rĩrĩ twarĩrĩrie ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra kĩgeranio nĩkĩraimĩrire kana maimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩmararekereirio mũthenya wa ira kwĩ mwana ũrathire rĩngĩ ararora thimũ ararora akona kĩrĩa ndanyita ingĩhĩtia njĩre mami na rĩngĩ ndoĩ gũthoma SMS ino ratinda akĩnjĩra ndume ndamwĩra nĩekũnjĩra anga ndagũmũgũithia kana ndeka gwĩka ũrĩa aratanyaga ũngĩ nake mwana wake nĩaraneirwo maimĩrĩra na mũciari aramamenya no orio nĩ andũ arĩa angĩ mariganĩtie nao niĩ ndingiuga ndingĩtĩkĩra kuga tondũ ũguo tiguo ndĩreteragĩra kana ndĩretereire mwana wakwa kana ticio Max ire ndĩrendaga mwana wakwa anyite hihi mwana waku nĩaragũkenirie na hihi nĩũĩ atĩ gwĩtĩkĩra maumĩrĩro nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ gũthonga na mbere mũtũrĩre-inĩ to maumĩrĩro ma kĩgeranio na maumĩrĩro marĩa mangĩ ũratanyaga marega kuma ũrĩa ũrabangĩte hihi wĩkaga atĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Milka Ndung'u mũtarani ũrĩa ũgeria gũtũteithia ũhoro wa gwĩtĩkĩra na kwĩĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra kĩrĩa kĩarehwo nĩ mũriũ kana nĩ mwarĩguo o thaa yothe kana maũndũ marĩa mothe ma gũkora njĩra-inĩ nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa mũthenya oro rũcinĩ ũgĩkorwo kĩũria kana woni namba yakwa SMS nĩ 22488 kana ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji na ririkana ona Facebook no gũkorwo ũgĩthoma ndũmĩrĩri mũkorwo mũtũmĩte kũrĩa gwa Facebook live nyambe njite mũgeni wakwa ũgeni ũhara waku Milka Ndĩ mwega ndĩna thayũ ndũkĩrĩ okuo wega mũno ũrĩ o harĩa Kiambu ndĩrĩ harĩa Kiambu kũrĩa Mapa na no kuo ndĩratungatĩra mũingĩ na nĩngenaga tondũ wĩra wa mũingĩ nĩ wĩra wa Ngai Ngai atwĩtire nĩ ũndũ wa gũtungatĩra mũingĩ ũhoro wa kwĩtungatĩra werĩ na ngũcia nĩkĩo gĩtonga kĩrĩa kĩahũnire gĩkiuga rĩu no kũrĩa na kũnyua Ngai oigire ndũkũrara tondũ ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ rĩrĩa ũratungatĩra mũingĩ no ũndũ ũcio nĩ ũheaga mũndũ hinya mwerũ koguo rĩrĩa rĩothe ndona mũndũ ũkĩte aritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre mũndũ ũcio tũgaikara thĩ nake akambia kuona mũtũrĩre na njĩra njerũ nĩ gĩkoragwo gĩgĩkeno gĩakwa mũno na kũringana na ndĩrataragĩrio nĩ mũndũ ũngĩ rĩ wĩra wanyu wa ũtarani nĩguo wĩra ũrĩa ũgũkorwo wĩna bata mũno mĩaka tũrathiĩ in fact rĩ tugaga atĩrĩrĩ wĩra tarĩu ũgĩ-define counseling rĩ tugaga it's a helping relationship kũhelp kana gũteithia mũndũ rĩ nĩ kuga nĩ mũndũ ũkwamĩte handũ ũngĩthiĩ ũkwame na ngari ĩrĩa yaku ũcaragia mũndũ wa gũgũteithia na ndũngĩcaria mũndũ mũhinyĩrĩrĩku ndũngĩcaria mũndũ mũrũaru ũcaragia mũndũ wĩna kahinya extra ũngĩhota kũruta ngari ĩyo irima koguo mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũguo wĩ mĩambato wĩ mĩikũrũko na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora nĩ ambatĩrĩire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo abataraga mũteithia koguo wĩra wa counseling rĩmwe andũ nĩ matũmisquotaga ũkaigua mũndũ aiga atĩrĩrĩ ũcio athiĩ kwĩrwo ũrĩa arĩkaga nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩ na mwĩroreri witũ ithuĩ tũtiũkaga gũkwĩra ona ndingĩkwĩra ũrĩa wagĩrĩire gwĩka kĩrĩa niĩ njĩkaga rĩ nĩ gũgũteithia kũhingũka maitho ũguo ũronete ũndũ ũmwe na njĩra ĩmwe toguo rĩu tuoka kwaria ũhoro wa gĩthomo rĩ ũrona kũgwa rĩ hote gũgũteithia kuona maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩona na nĩ manga kũguona ti a big issue kwĩna ũndũ ũngĩ na kwĩna kamũrango kangĩ ingiumĩrĩra ũhoro wa weterera kĩndũ wĩna expectation kana tarũ mũciari aretereire mwana wake anyite marks cigana ona na ticio aranyitire egwĩka atĩa twambĩrĩria na mũciari that is very normal ithuothe ũrĩa tũmbĩtwo thĩ ĩno rĩ rĩrĩa rĩothe mũndũ ambĩrĩria project tondũ ona mwana ũcio ũrĩhagĩra thukuru no project na wĩna matanya tondũ mau nĩmo matanya marĩa tũreta expectation na gũtirĩ mũndũ utakoragwo na matanya na kwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũrotaga akĩhuna arotagwo agĩciara koguo mũtumia wothe wa no haihu etagĩrĩra akagĩa mwana na nĩ akoragwo angĩ nginya agũrĩte na diaper na indo iria ingĩ no rĩrĩ nĩ gũkaga gĩtaraire ũrĩa mũgĩkũyũ augaga na mũndũ agekora atĩrĩrĩ ona ũretereire rĩ nĩ yahuna ndũĩ ona nĩ kwĩragwo na nĩ hunaga ĩikairio nĩ mwene ng'ombe ĩrarĩtio na ũgakora nĩ yahuna nĩngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ koini mĩena ĩrĩ na mwena na no ũrũgie koini ũkĩ-expect igwe na mwena ũyũ na egwe na mwena ũyũ ũngĩ wa mbere nĩ wega gwĩtĩkĩra mũtũrĩre wĩ maũndũ merĩ no ũhune na no ũciare rĩu tũkĩaria ũhoro wa kĩgerio rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ we he part ĩrĩa ĩrĩ yaku mwana he part ĩrĩa ararutire ya gũthoma we wĩ mũciari ũkamwandĩkĩra nginya arimũ extra nĩgetha maybe aheo tuition nini ũguo rĩngĩ kahũa-inĩ kana ona ũkagũra mabuku mũno nĩgetha mwana waku ageri gwĩka research na njĩra ciothe no nĩ gũkaga ũndũ gũgaikorwo hĩndĩ ĩyo mwana ikarĩra kĩgerio rĩ rĩngĩ maũndũ marĩa arathomeire timo moka mũno kana agakorwo na panic
ena kiguoya kihithite na kuu uguo akaremwo ni ku face exam tondu hindi ciothe mundu ena guoya ringi na ringi ona uyu ndu ni uriganagira na koguo ni wega kuga atiriri ni wega gwitikira uria kurokire uria uragirirwo ni mahinda ri ni tumuhe mweke wa gu celebrate ni tondu Njoroge ungiagirirwo ni mahinda wewe mundu no nginya feelings ikoima no ga celebrate nanga mundaririkanaga aria mathukirwo ni mahinda riu gwekaga uguo kwiragwo atiriri muturire uyu ri uthiaga ni uthia ukihitukanagwo we tugaga not a season ya mbura ya riua riria mundu ariirwo ndaririkanaga kwi ungi uraurirwo ona uri uraurirwo ri ageragia ku imagine kariuo ri agacina mundu akaigua wega ndaririkanaga na ni wega gwitikira ati mundu hindi yo arakena ri muheru thakene tondu iyo niyo feeling iria i thiini wake ona ndakoragwo na time ya kwikira kiratu kio ri urarira asa na nikio wiguaga atiri gukirwo atiriri muri inaga cikori ndamenyaga wina ndora ni arahia uri uraria eni uri uraria na ndwara kana na moko ri ni arahia na ni wega na ndukandakare wona andu angi magi celebrate kena tondu iyo niyo feeling iria menayo ya gukenereruka na mundu uri ombitwo akena ndangihota kuhitha wigui uri araigua thiini wake o uguo no guo it is very normal mundu ucio wagwa ko express feelings iyo ya disappointment ndungi expect ya theke koguo feeling ya disappointment nayo ni etikirwo yumire akorwo ni gukorwo sad ni etikirio it is very normal na tutikae ko misquote kuga atiriri ehe ona tiga kurakara ehe tiga kurira ehe tiga kuigua guo ndukamake abo muhe mweke tondu ihinda ria kumon tondu kana kaingi tuingi twanyita maxire gatarenda gathia nyumba gakehingira na gatirenda kwaririo wa mbere ni uru muno okay ni wega gwitikira ihinda riu ria mbere ini ri ni wega gwitikira uhoro wa kwihingira ni uguka no ni atiriri mwana ucio ni agerie kwaririo ni mundu wi hakuhi erwa atiriri toimira okorwo kwi ndawa nene muno ya muturire ni kwaria na andu tari we Njoroge ni maita maigana wana fail iyo ndureka ona kana thukuru teo ugeretie guthoma mathabu no gakora wanyita 50 no ku expect o kunyita 70 tondu riria mundu ararira onaga ari angi othe ta matari marira no mundu amenyaga andu ni mariraga angitikira kumira arie na andu tari nona riria mundu akwirwo andu riria moka gucakaya na mundu ri akorwo mundu ahine nyumba iraheire na mwana arahia kana muthuri arakua ri wigua mundu ni oka agakwira nie ndahirirwo ni eri nie ndatigirwo ni muthuri na mwana uria mukuru makindiga hindi yo niguo mundu amenyaga haya koguo andu managerera maundu-ini no gakora mundu ucio ni anjia kwiyumiriria nie no thaithe muno aciari ma encourage ciana kumira na kwaga kwihingira na aciari makoro maria mbere tari wa mbere ri mwana arari na matanya manene muno ni ekunyita grade njega arendaga 400 anyita 230 na ndiga 230 ni njuru kana ni njega ono ndu uria mwega ni atiriri nginya uria turerirwo ni minister atiriri ono uria wina imwe nginya 100 ri ni ekuheo opportunity ya guthie high school koguo opportunity gwakinya ni opportunity ri othe ni maiganana ki opportunity tiga ki marks ki mieke othe ni maiganana na mweke ni kuga atiriri ta wicaririe riu rucio ruo urendaga rucio ruo utanarugia itondu no wagia 400 ri aheo mweke uria wagia na 70 marks ri aheo mweke ukoragwo wiganaine ni uria mundu ekwenda kuhuthira no ni nguga atiriri aciari magerie muno ku encourage ciana tariu ungirora muteta wa muwembe tuge for example muwembe ri muteta wa muwembe ungiuka utemwo ruhonge rumwe ri rugwe ri ona rungikorwo rurari na matunda biu rugwe ri ungitinda urorete ruhonge ruo ukiriraga ukionaga riu matunda maya ni manjura matunda maya ukuriganirwo ni honge ingi nyingi iria ikuitwo ni muti uyu na mwana riria aragire kunyita marks iria arendete kunyita riu ni ruhonge rumwe kuri honge ingi nyingi enacio mwana hanaga riri uria murimi athiaga mugunda akaumbika mbeu we ona ungiuka ndungimenya niki no mbura riria ekaura kana ihinda riu ria kimera riu ria kinya mugunda ucio kagia na riri no kure indo
onawe origagwo kana mugunda u no uria wakorete utari kindu no nyende kwira mwana atiriri na muciari anyite tondu muciari aririkane mwana uyu already ni muthece ni mugue wa frustrations tondu tigua ngirendire koguo muciari nawe ndugoke kuongerera mugu ungi ngoro-ini ya mwana ucio ari muciari ri agereire kumenya njira ya kuruta migue iria ri thiini wa mwana uyu kana mugu uria muthecete na one mwana na njira ingi nene atige kuona o kigerio tondu definition ya mwana ri ndingi define tu na kigerio ati wahituka kigerio niguo wi wakwa wagwa kigerio hindi yo ni wendo wakwa hari we ni wanyihanyiha ngutinia hanini tariu na marandika message ndamira mandike marandika mwana wina 400 390 370 mwana u tondu kuri andu kwina ciana 10,000 kana 1000 ciganona ciranyitire max igana rimwe guthi na iguru ri na mundu ramakungwira guti mundu ramariria guti acoke athi kuri rika riake ri munyururie rikimwiraga na turiga kunyita matano na niho turariria mwana uyu tukamwira atiriri ndukae kwe define na kigerio nima ni uraguire na nikio kuragiire na curriculum ino njeru ya CBC tondu mwana uyu uragire kunyita paper wakire ndungimenya no gukorwo ni mwana wina ugi ungi munene muno wa skill work mawira make ma moko na nikio ndirera mwana uyu atiriri yes nima ni uraguire na etikira na rira na moni na igua biu kieha no ucoke urugame na iguru wire atiriri no hote kurora mahinya maria mange Ngai ekirite thiini wakwa mweke uyu riu nguheo wa high school ri ngwika atia naguo ni tondu riri kwina iheo ingi nyingi ci thiini wa mwana uyu na niho twerana angirora angiambi kuona uria andu marona na ni no nyende kwira mwana ucio atiriri tugaga atiriri andu mangikana kunyarara wa mbere nduri power ya andu makunyarare andu makunyururie andu makwiranie kindu kiria kiuru niwe winyarare wambie kwinyururia na wambie kwimena riu haha turariria mwana uyu tukamwira atiriri ni maari andu ni mekuona nduneka undu tondu definition ya society hari mwana ni iratathi ni grade iria warehe koguo grade yaga ri society ga ku define ati wewe good for nothing riu kindu kiria kiuru ni riri society iko define uguo kana egutua uguo nawe ucoke uke uge ati na nima nie ndi mburi hau niho ukoraga nginya mwana ucio agiciria kwi mikanda njiguaga mundu oyaga agathie gwicuria kana kwi dawa inginyua ngue tondu we ni defineire uria society mo defineire ni turi na gathina kau gothe kuma mwana nginya andu aria kuru kwa gwitikira kiria gia turehe ina kuma githurano taru kona nginya githurano giageko ni maratwarana igoti-ini ukona nginya andu mahikania wetu endendaga ukona yani hundu cio kwa gwitikira uria kuri na kiria wina kio ni thina in fact ri ni no njuge society tukoragwo kaingi turi arwaru meciria tondu muonere witu wonaga ati uria nie ndirenda niguo kwagiriire guthie na tukaga kuhe space undu ungi o wothe wi murito na uguo waigua gukirwo gutire irotaga ikihuna tige giciara tutiendaga kuhe space ati no guke undu kuhunwo no guke undu hihi uyu agwe tutiendaga na riu ugakora mundu uria meciria make ama functionate ri ni ati ni kuhituka na kuhituka na nikio rakora ni mamuciari ni areka maundu mothe na eka mothe akeira ndire kindu kingi ndira expect tiga B tiga kuhituka tiga magana mana riu muciari ucio gucoka kumuruta hau omwire riu ma haha iguru ucuruke haha oguo thi uke wikare level eno riu hau niho inegene irumi kurania wewe tuhu we riu ugakora thina ni atiriri tutiheaga space undungi na nie no nyende kwira andu atiriri muturire uyu ni two sided heaga room ona mandiko makiugite kwi hindi ya gutheka kwi hindi ya kurira kwi hindi ya kuria kwi hindi ya kwihinga na koguo muturire o mundu ni aheanaga room no guke undu tariu ngari iria yaku ri ni undu ni uheaga room ati no kugie undu kugieka mutino ri reke thie ngoe insurance nduoyaga insurance tondu ni ugeka mutino rucio aca woyaga tondu hakiri-ini ciaku ni wekirire karumu kau kanini muno gati no guthuke
koguo kungithuka he haria ingiteng'era. Thengio muno. Tareke tucokie kiuri kia uyu. Njoroge nie makite muno tondu ntani muraririria wakwa aranyitire 285 na turetereire above 350 kuringana na uria arekaga indu rakiroga geri ringi roka na ukanjia gutanya. Riu ona baba wao ndararia ni kurakara. Riu ri ngwira baba wao atiriri wa mbere mai meguitika matire muoi. Na gutiri undu ungi angika tiga etikire ici riu nicio enacio 285 na riri tugaga atiriri yaliyopita si nini si ndwere sasa tugange yajayo riu ri tondu baba wao ni auga ndarakena na ndararia ri uguo niguo mwana ucio ekaga na mwana ucio ni mani ya performaga no kiria kira happenire ha gatagati ithe ndoi to niho twera na atiriri Njoroge ha gatagati no ko ni kwageire discouragement no we kwi mwana wikaga kigerio kia mbere akona ndaneka wega uria angiendire kuma hau akagia na guoya so igerio ici ingi ciothe ona kiria kumenyaga meciria make guoya uria uraikara ukimuonagia ona giki ndaihuria ri no ukorwo tio anja so no ndangihota kumenya kiria kira happenire na ni ingimwira woku karugendo gaka na mwana wake nigetha meyuria atiriri ni ha uronire ta hatu motiruke nigetha he mwana space ya kuhinguka tondu mwana uyu wahinguka ri ni makuhota kwirana atiriri riu to ni ukuingira form 1 ri ungigathio experience uguo ri ugeka atia nigetha ndukanekore uguo ni wega wakwa ena 156 na nituiganiire acio ni ega na magacokeria Ngai ngatho makofi wangu alipata 114 ndarakijira kana maiganiire mwalimu Jago ni mwalimu aranjira you are talking very well you are highly updated with those that ni uramenyera kura happening ground kuringana na uria uraria ri uramenyera kuhana ground thank you tutiende marks ici iri iguru riothe are fake and no child need to worry about them. No child maintains those marks in secondary. Such a kid could get disappointed and depressed. Releasing such results so early and in a hurry is not good. Niguthukia mudu wa Christmas ni coco wandika no tutingiokia no woni wake twathoma tondu turarora ithu turenda uhoro wa gwitikira maimirira uria mahane gutiri mwana ugwaga kigeranio kuringana na woni wa aciari tuoire mwana 2011 niwe akoragwo thukuru ni gukwira thukuru no maire mwana ena max 125 KCPE thutha wa miaka na akiuma na D muciari akimutwara polytechnic umuthi heagwo ciibarua wa Kenya Power ndagaga wira oho mwana wari na 185 KCPE anyitire B- kuma Girigiri Mixed High School amen na kugihati hu mwisho atiriri nikio toiga atiriri munene wa githomo ri araheanire opportunity na korwo gwi kindu kia goro Njoroge ni mieke na mwana wothe ni araheirwo mweke na nie ngienda ciari riri tiga ire ukurora max enemo ona tiga kurora egwitwo cukuru iriku tondu ona uria wina 400 no ekore ni etwo cukuru iri atarendaga no kore mwana ucio na ingira cukuru iyo ambie ku rebel ambie kwaga guthoma ucoke ukore mwana ucio ringi nginya agicoka na thutha tondu ona ciana icio irageire na 400 and above kana marahitukire o iria ciothe marageire na marahituka mari riu bado na expectations cia thukuru iria megwitwo koguo na ciari ri matikae kuiganira tu no 400 ni marie na ciana ici atiriri anything can happen tondu gwakinya ni guselect thukuru ri riu tinie baba wanyu riu tiwe nduri na power ni thirikari eni na riu umenya wa selectire thukuru ta cigana ona ta ithano koguo riu hari icio ri ni mego pick na we witikire so haha hari ona karugendo to tiho muico ni weka wega he mundu ngiwajira atiriri Njoroge na Milka muiritu wakwa arageire kana 2 weeks before exam na amepata 379 nikampongeza na ataenda shule muciari ndakaririe mwana woru itariri na ndakari tumia ritho twaragio na kinyiruri atiriri ona ndendirie ng'ombe ngitwarire ngi thukuru we uratukitie u atiriri wa mbere muciari ndwagirwo kuinira mwana ng'ombe wendirie tondu we niwe waciarire mwana gutire mwana waikitie application ya ciarwo we niwe waciarire mwana na waciara ri iyo ni responsibility yaku ya guthomithia nima ni wega ciana ku appreciate ciari ni effort no muciari ndakae kuona riri tari mwana ndiragunaga muno ngimuthomithia asa ni responsibility yaku koguo angikorwo ni wendirie ng'ombe ri abocokie ngatho kuri mwana mambaniriirie nake thukuru na Ngai akimuhurukia atakinyite class 8 muciari ucio ekuga atia kuri mwana ungi wambiriirie
akĩhũthĩra ndawa cia kũrevia akĩrigwo ona thukuru akiuma kũrĩ ũngĩ nginya weitire ithe tũtigua nginya ciana cia class 6 iroya mũkanda ikeita njoroge na waku ndarĩ akinya hau akeita ũngĩgĩcoka ũrore o maxi atĩ andũ ambe ũkenere ũtũũro mwana ũcio ena sound mind mwana ũcio ena ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ ũngĩ thaa ici ũrekeire kĩgerio thibitarĩ waku arekeire mũciĩ tarora maũndũ maingĩ mega marĩa ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩgetha woku na mwana ũcio he mũthuri ũratwarĩkĩra gatwĩra atĩrĩrĩ ni mwana wakwa ena 282 no nyina aramũrumire mũno no niĩ nĩnjiganĩire okay ũyũ nĩ mũthuri mũthuri na mũtumia matiranyitanĩra kũiganĩra na max ile mwana anyita mwana rĩu egũthikĩrĩria ũũ nĩ kumwencourage rĩu rĩ wa mbere mami wa mwana ũyũ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ waruma mwana nĩ 282 na no gũkorwo mwana ũyũ nĩwe ũgakũhaicia ndege tondũ wa kothi ĩrĩa ageka na agĩe na exposure mũtumia ũcio no ndĩmwĩre acoke hau he mwana ahere nĩ marĩngĩ nĩ ararakarire na twĩrana nĩkĩ tondũ mũciari kaingĩ ũkoragwo na mwana ageka kĩgerio rĩngĩ ona tu ũreka nĩ mũciari nĩ ũĩ thaa ici ũguo ciana cia form 4 itarĩ irarĩkia igerio kwĩ mũciari ũtakomaga araraga akĩhahũka rĩu ma nĩ ahotire rĩu ma kĩu nĩ egwĩka wega rĩu na nĩ anjĩra biology ndahotaga rĩ rĩu na nĩ ndĩraiguire angĩ maronire ũru rĩ wakwa hihi ahana atĩa mũciari ũcio akoragwo ena mwana ũcio akoragwo ti woreka no akoragwo tarĩ we oreka rĩu thĩna ũkaga atĩrĩrĩ mũciari ũcio rĩrĩa akuo ũndũ ũcio atĩ njetereire niĩ wakwa njetereire ndangĩndehera nuthu ya ici atuĩka frustrated akaremwo nĩ kũhandũ marakara na niĩ no njĩre aciari nyitĩrĩra ũguo warakara tondũ wĩ mũndũ nĩ mano wĩigue nĩ wacoka thĩ no ndũkae kwenda gũcokeria mwana ũyũ ũru ĩtĩkĩra icio nĩcio aragĩire nĩgetha ũtwarane nake ona he mwarimũ wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ etagwo Pastor Jogwe mwana othe wĩna 230 nĩ okekaga high school tũkũmũtua A material amen ũcio nĩ mwĩhoko na akorwo gwĩ kĩndũ kĩa goro nĩ mwĩhoko na tũroiga mwĩhoko ũyũ ũrambirie gwĩkĩrwo nĩ CS tondũ CS araugire atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana ũkwaga opportunity mweke na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwĩhoko na tũtũragio nĩ mwĩhoko tũtitũragio nĩ ngirĩndi iria twagĩire ũmũthĩ ũkwĩ mũndũ warĩ na ngirĩndi njega na tũtiroigwo ũguo atĩ tondũ nĩ tũra discourage arĩa menacio no rĩngĩ kĩrĩkĩrĩro gĩake gĩtiarĩ kĩega mimi Njoro wangu alipata 165 nilifurahia na nikamshukuru Mungu ucio nacokeria ngatho mwana wake nĩ mũgima ndarĩ handũ haramutura no nĩngwenda warĩrie mũirĩtu wĩ haha mũirĩtu ũyũ rĩ I just finished campus na hani aciari ndio ĩrĩa tũkwariria aciari na nĩngwenda rĩmwe ngwĩte twaririe aciari I'll be graduating this month na nĩgwe campus nĩ hĩndĩ ararĩkirie I already have a 5-year-old girl and I'm pregnant again my guardians are scolding me maratira makenuma na kunyururia na kunuma okay nĩ nguga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ mahĩtia asa mwana tikĩronda na mwana eragwo ndaigĩrĩirwo ihiga na mwana ũcio nĩ okoraga ciana ici igacoka ituĩke kĩndũ kĩa goro kwaca ciana iria rejected thĩinĩ wa society ciana icio ndiũĩ ka rejection ĩyo ĩkinyagĩrĩra Ngai no ritũ wĩho mũnene mũno ciana icio nĩ ituĩkaga ciana cia bata ona thĩinĩ wa Biblia ciana iria ciothe cianakorwo ci rejected nĩcio ciana iria cianatuĩka atongoria bata mũno nĩ ngwenda kwĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ ndangĩhota gũ-convince guardians yake nĩgetha mamwende na mage kũmũruma no nĩ ngwenda kũmwĩra arũgame ũrĩa kwĩragwo kusimama kidete arũgame ere atĩrĩrĩ thengio ndinaruta ihu ndũĩ nĩ angĩrarĩrutire ndanaruta nĩ etĩkĩra kũrera na arũgame neyende na tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire agĩe na ihu ihinda ta rĩu rĩ nĩ arũgame neyende na ere Ngai twarana nani no nĩguo nginya nĩ aragraduate ndinagiria ahĩtũke nginya kĩgerio gĩake haya hau ngĩranjĩra in support of your discussion today my friend's son mwana wa my friend ahĩtũkire wega mũno KCP agĩthiĩ prestigious high school thukuru cia igweta oka gũkũ Nairobi rĩ akĩnja kũnyua drugs ruona last year arakuire nĩ ũndũ wa heroin tuna koguo ona mũciari nĩ ekwenda areririe mwana wake no wahĩtũka no wagwa othe amaririe wega na marore wega na etikire na kwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ wanda na wa mũgongo na no ithuĩ tũhiũhaga kũjanji mwana ũyũ na ũrĩa atĩ tũrona na paper karatathi kau nuona karatathi kau gagatũma janji mwana no rĩrĩ mwana ũcio ũngĩ woku nake tarĩ ũcio ũguo uga rĩ mwana ũcio nĩ marĩ thukuru iria ona andũ othe mangĩtigĩra thĩinĩ wa community no rĩrĩ it's not about the school
ona ti kuri arereirwo no ni mwana ucio ri no uhote gwaka hinya wake wa na thiini ahote kwitikia na ahote kuga atiriri ona angikorwo muthi ni ndagwa ri kugwati kuga nikuo muico wa muturire umbe mundu mweru tondu ni owi thiini waku Njoroge ri tariu ni ndirakuona oguo na nja no thiini waku ni kuri Kanjoroge karia getagirira tu kuongererwo hinya na Kanjoroge kau kangirwo atiriri you will make it no ukuhotana huthira mweke uyu wega ndirũ Kanjoroge kau kahana hurubaru kagitindiko tu hanini kuu ni oguo na gakoragwo in fact Kanjoroge kau ri ni kangenagi muno to niko riu we na nja tondu Kanjoroge kau kangi discourage ni andu gakoro gatiyo we Kanjoroge kau gakuaga na gakoraga Njoroge wa na nja ni tuthome ndumiri cigano negetha turikie wakwa ena 183 na ndiramwirire ni ageria brother yangu amepata 161 but mom amemtukana yani ginya brother ciaku ni regwa mamu anyiri akuruma ni uru muno mimi ni shosho ya mtoto alipata 288 na ninafurahi sana hata kama mtoto alilia sana kurira na twiga atiriri hindi yo wona ni arira ri taikara hau ta muheke ande kiu rekiarire nigetha kiriro kiu giake ri no ndawa ya kuhona arikia kurira ri mwire it is very normal kuigua uru it is very normal no ri kuma haha ri ugwika atia tondu wina mweke ungi uraheirwo ri ugwika atia naguo hewa njira atiriri ekire kigerio 1999 akinyita 200 KCP akinyita B+ riu ni ndagitari amen riu turenda andu tacio na ndikio twera ciana ici atiriri mundu ni atige kwihingira nyumba umira thie warie na andu kou nikuo gucemania na mundu tocio wanyitire kindu kinini uguo na kumira akorwo kwi ndawa na ningwenda kumicokera ringi Njoroge ni ndawa ya kwaraniria na andu mundu ni atige kwihingira mwana ni atige kwinyarara muciari tiga kumena mwana umira na warie na mundu ni emena muno akaigwa ndekwenda kwaria riria afirite no reke ngwire iyo ekoragwo i ndawa thengi muno Milka ni ndu wagitikira kana nitwaria wega ndira ndege twetigie kahinda kanigetha twinirwo ni muini witu wa muthenya umuthi to Karisi wa Maguta wacoka kurekia mbuga ithanie na hino nyende namba yaku nigetha mundu ngienda gugukinyira uria ngigukinyira thengi muno ni ukungora haria Kiambu Mapa House na namba yako ya thimu ni 0727 352 342 0727 352 342 thengi muno cio tuma nake menya umuthi tagwa Milka ndu tukoragia uhoro wa kwiyitikira na ndona ndumiriri nyingi muno ati kuhituka kigerio gia KCP tiku ati muturiro waku ni wagira kugwa kigerio gia KCP tiku ati muturiro waku ni wagira ni uria ugwika na kiria wanyita na aciari muthie kuruma ciana mundu kiria anyita cokeria Ngai ngatho mwana waku ni mugima na no anjiririe uturo wake kuma hau kurigana max iria anyita twinirwo ni Karisi wa Maguta thutha kahinda gatari kuraya na coke tutirihe tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya Inooro Roshini asante sana na rikana na utwirore kugerera Facebook live